ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV gukorwo nyitanĩire na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ gwĩ tarĩki 24 mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2017. Ũmũthĩ menya o muthenya na ikereka rĩaguo na ndaĩ ya muthenya witũ o mũthĩ nĩ ndĩcũcũ mũraihu na ndangĩnduĩra ndare. Ndĩcũcũ mũraihu na ndangĩnduĩra ndare. Ririkana gũtwĩkĩria mũhwa waku kũhĩtũkĩra namba 212 kana 21122 kana thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku. Mwiroreri nĩ mohoro matũra-inĩ kuma gwa Kameme TV. Nĩ nyarari ya Gĩkũyũ ĩrĩa hataga riko na mahiga igũrũ, Ngetwo Gathoni wa Ng'ang'a. Aikari a Kivumbini kuma kaunti-inĩ ya Naikuru ya irathĩro nĩ marũrũnganire makimenereria bodi ya ithurano ya kĩama kĩa ODM nĩ kũmauma kĩhoto gĩa gũtabania ithurano ici rĩngĩ. Aikari aya marũrũnganire thutha wa bodi ĩno kuga ithurano cia wamũrani itigacokerwo wadi-inĩ ya Kivumbani. Mwaura wa Ndung'u na ũhoro ũcio makĩria. Aikari a gĩcigo gĩa Kivumbini kaunti-inĩ ya Naikuru ya irathĩro arĩa manyitaga kĩama kĩa ODM mbaru nĩ matabanirie mĩrũrũngano ya thayũ makĩenda ithurano cia wamũrani itabanio itĩna rĩa kerĩ wadi-inĩ ĩno. Mena matũkũya na marũrũ maingĩ, aikari aya maugĩte bodi ya ithurano ya ODM nĩ ĩrakungia wara wa kwendithĩria ahũranĩri amwe a iturwa arĩa mũingĩ ũtethurĩire. Kama hakuna nominations Kivumbini hakutakuwa na amani, kwa sababu yule amepewa hatumjui. Ihinda-inĩ o rĩu aikari aya a Kivumbini nĩ mareganĩte na itua rĩa kĩama gĩkĩ rĩa kũhe Wilbur Onyango tigiti wa 1-1 ithurano-inĩ ici. Kwa sababu ya pesa ameuziwa certificate. Kwa nini tunataka tupige kura? Kũringana na aikari aya a Kivumbini, wabici nene ya ODM nĩ yagararĩte kĩhoto kĩao gĩa gũthurana amu kũringana na ndũmĩrĩri ĩrerekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro ithurano cia wamũrani Naikuru East itigũcokerwo. Rĩu aikari aya nĩ mehĩtĩte kwamũkana na kĩama gĩkĩ wona ithurano ici ciaga gũcokerwo wadi-inĩ ĩno. Na hakikishia ODM ya kwamba ikiwa wata arrest hii maneno vile inatakikana tutaenda Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere, muonjoria ũmwe nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩmwe rĩa gũkũ Nairobi na thitango ya kũragana. Linus Mũtuĩri Njagĩ ũrĩa ũkinyirio mbere ya mũcirithania Francis Andai nĩ areganire na thitango ĩyo na arekererio na mbĩro ya mbeca baribari ya ciringi 300,000 kana bodi ya ciringi 500,000. Mwĩhaki wa Kamau arĩ na ũhoro ũcio Gĩtaũ. Linus Mũtuĩri Njagĩ nĩ athitangĩtwo atĩ kũrĩ mweri 8 ũyũ tũrĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ barabara-inĩ ya Jogoo gũkũ Nairobi nĩ oragire Dennis Mnambo Afande thutha wake gũthakia mũtumia wake. Kũringana na riboti ya borithi, gĩko kĩu kĩa ũnyamũ gĩekĩkire hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo ũcio ekenagia kĩrabu-inĩ kĩu na gũkĩgĩa ngahĩha thutha wa Afande gũthakia mũtumia wake. Hau nĩho mwĩkũĩrwo arutire kahiũ na agĩtheca Afande nginya agĩkua. Agĩthomerwo thitango ĩyo mbere ya mũcirithania Francis Andai, Njagĩ nĩ areganire na thitango ĩyo. Andai nĩ amũheire bodi ya ciringi 500,000 kana arĩhe mbeca baribari ciringi 300,000. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Ũtũũro wa mũndũ mahinda tũrĩ nĩ ũhĩmbĩirie teknoloji o atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ aingĩ nĩ mekorire hatĩka-inĩ nene rĩrĩ ũtungata wa kambuni ya Safaricom kũgũmĩirwo nĩ thĩna. Njũgũna wa Ng'ang'a na ndeto ĩno makĩria. Ũhũthĩri wa thimũ nĩ ũkoretwo wongererekete na gĩcunjĩ kĩnene harĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku, makĩria ĩrĩ ta njĩra ya kwaria o hamwe na gũtũma na kwamũkĩra mbeca. No kĩroko kĩa ũmũthĩ, ahũthĩri a mĩtambo ya kambuni ya Safaricom nĩ mekorire nduma-inĩ ya mĩario rĩrĩa mĩtambo ĩno ĩtuĩkire ya kũgũmĩrwo nĩ thĩna. Amwe maikia mĩhwa yao makiuga mbeca makwĩrĩgĩrĩire cimakinyĩre nĩ citĩrire, na arĩa angĩ makauga atĩ nĩ mahatĩte kũrĩa magũthiaga kumana na mĩario kwaga gũkinyanĩra. No kambuni ya Safaricom nĩ ĩgeria rũrenda-inĩ onayo na yatĩrire atĩ nĩma thĩna nĩ ũmagũmĩire na nĩ mareka na ihenya o ũrĩa kwahoteka gũtigĩrĩra nĩ macokereria mĩtambo yao. No mwena wa onjoria nao no thara maratara makĩria arĩa mahũthagĩra thimũ mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njũgũna
wa Ng'ang'a. Atongoria aria maranyotera iturwa ngũrani na tigiti wa kiama kia Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu ni maikitie ihoya kuri arũgamĩrĩri a kiama kiu gutigirira ati ithurano icio ni cia waragania ũma na thayũ. Ritana rĩikĩtio ni Gabriel Kago uria uranyotera giturwa kia ũmbunge gia Gĩthũngũri. Kamau wa Mwangi ena ũhoro ũcio makiria. Rĩrĩ ithurano cia wamũrani itanyĩtwo gũtabanio kaunti-inĩ ya Kiambu muthenya wa rũciũ, ahũranĩri iturwa ngũrani kuma kaunti ĩyo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee. Atongoria aya nĩ morĩtie ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu ndũkanacokere mahĩtia ta marĩa meyumĩririe gatano ga kiumia kĩhĩtũku. Gabriel Kago ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Gĩthũngũri nĩaugĩte aikia a kura marĩ na wĩrutĩri mũnene ĩndĩ ithurano icio igatharara. Muthenya wa rũciũ kĩama kĩa Jubilee tugakorwo tuiguithanĩirie wega atĩ tondu andu ni meyumĩrĩtie tene muno. Muthenya wa rũciũ materials ciothe cigakorwo ciĩ thĩinĩ wa polling station citũ ciothe thĩinĩ wa Gĩthũngũri twĩna polling station 64 kũrĩa ndĩrehoka atĩ materials ciothe nĩ igakorwo ikinyĩte thinacara ya rũcinĩ. Atongoria aya nĩ morĩtie kĩama gĩgatigĩrĩra atĩ marĩtwa ma ahũranĩri arĩa matarĩ register-inĩ magakorwo ho nĩgetha gũtikagĩe ngũĩ. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Mwiroreri wa Kameme TV no turatwarana wega na nitwakinyiririe ihinda ria gukorwo tukihumuka no mbere ndaya reke nguririkanie ndai ya muthenya wa umuthi tukuririe ndi shushu muraihu na ndangindeithia gutua ndare ndi shushu muraihu na ndangindwira ndare tutumire muhwa waku kuhitukira namba 2112 kana thiini wa rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Na riu twitikirie twambe tuediti ni tugucokereria ihinda ritari coho tukenyenye mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho cia mwanya ni gutwarana hamwe na ithuĩ nĩ twarikia kuoya nditi ni mohoro matũra-inĩ
Riu tuthie na mbere ni gututhukire gicanjama mwena wa Kiambu thutha wa seneta wa kaunti yo Kimani wa Matangi kunyitwo ni maabitha borithi na kuhingirwo kuhungwo mahuri kwa ihinda ria ndagika 30. OCPD wa Kiambu Duncan Guthu anyitire ngari cia kambeini cia seneta ucio ni undu wa kwagarara watho wa ithurano. Nditimurano yumerire hindi ria borithi mageririe guikia seneta ucio no indi arumiriri ake maregana na igeria riu. President aroimire aroiga ati andu othe no ngoro ni twanogire muthenya wa Juma, muthenya wa keri wa Tuesday uria uraigirwo ati niguo muthenya uria kiama gigacokera ithurano. Turoria andu aitu moimire turumirire uria president aratwirire nigetha tutikae kuga ati tondu ni twanogire muthenya wa Juma tuge ati twanoga ringi muthenya wa Jumaine koguo tutikoimira. Na turera andu aitu atiriri twarega kunoga muthenya wa Jumaine tukunoga miaka 5 tondu tugathurirwo andu aria tutarenda. Muhuraniri giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nyeri wa Home Gakuru riu ni augite kuri na njama bangitwo ya gukahoria thitima hindi ya ithurano icio wa gatatu kiumia giki. Gakuru riu arenda uhoro ucio uthuthurio na ihenya o toria kwahoteteka. Njeri wa Kamonye ni aratutendereria ici. Haho na wagagu ni ugomire kaunti ya Nyeri thutha wa muhoraniri umwe wa Home Gakuru kuga kuri na njama bangitwo ya gukaiya kura hindi ya ithurano kaunti-ini iyo. Gakuru ni ugite ati ni arekwo ati kaunti ya Nyeri yahota gukaheo mathanduku manini ma gwikiria kura wara uria arauga utanyetwo kuguna mundu umwe. Ihinda-ini ore Gakuru ni oritie maabitha ugitiri makorwo mari cemba na gutigirira ati ithurano icio ni ciatabanio na njira ya waragania na wigiririku. Kuria turoria atiri agiko kiama ni kuri andu aria kidecidete ni gukuhe nomination certificate ri bata wiuka kuhaka ngwira Nyeri niki ukiri uriko tikabatukirwo rotene. Githurano kia mwaka wa 2013 Gakuru uria warugamite na kiama gia TNA anyitirire namba igere na kuhotwo ni mutigaire Nderitu Gachagua. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njeri wa Kamonye. Tugithina mbere ithurano cia wamurani kiama-ini kia Jubilee kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet ni itafanirio hatari muhinga ona gutuika aikia a kura ni magire register-ini ya aikia a kura ona thegia ya gukorwo meyandikithitie ta aikia a kura. Moina wa Mwangi ari na ndeto yo Gitau. Andu ni mekuumiritie kwa uingi kaunti-ini no niguo gutigirira ni mathura atongoria aria marenda iturwa-ini ngurani no amwe ao matinahota guikia kura ciao ni amu ni magire register-ini ya aikia a kura ona thegia gukorwo ni meyandikithitie ta aikia a kura. Ona wengi wao hawajavote, so nimeshangaa sana. Ya pili nimefika polling station ya Mindililo wa box haijafika, so hiyo ndio kitu nimeona imetusumbua kwa sababu watu wamerudi na walikuwa na roho ya kupiga kura. Aria maretwa mao magire maugiti ati kwaga kwa maretwa mao ta aikia a kura kwahota gucungiriria gutafanio kwa ithurano citari na uma na uigiririki na oho mamenereria ndeto eno. Kwa wazee it is very unfortunate kwa sababu wanafika wanaambiwa jina haziko kwa register. So mimi ningeomba tu tafadhali wangeangalia hapo kwa sababu kura mingi zinapotezwa. Aruiriri aiturwa ngorani maugiti ati kuri na uhuthu wagi wa maretwa ma aikia a kura ni njira imwe ya kumaikia nja niguo mage kuoya uhotani na moria ndeto eno irorwo na kinyi niguo kihoto kioneke. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Maina wa Mwangi. Eo ni ripoti ya Maina wa Mwangi na riu tugithie na mbere ni ati ithurano cia wamurani kiama-ini kia Wiper ni ithararire kaunti-ini ya Kitui thutha wa wagi wa maratathi ma uikia wa kura na maria makinyeire gicigo kiu makinya macereirwo. Uhoro uyu makiria na mwandiki witu Misheni wa Mugai. Ceceni-ini ya thukuru wa muingi wa Ithiani kuria gavana wa kaunti no Julius Marobe gutanyitwo guikia kura yake maundu mauma moru makiria thutha wa maabitha ithurano wa kiama kia Wiper gwikinyia ceceni-ini yo matari na maratathi na mathanduku ma gutabania ithurano icio undu uria utumire aikia kura kumaingata kuma ceceni-ini yo. Na kwa ceceni-ini ya Nzambani wikia wa kura ni urugamirio nginyagia mweri 26
thutha wa maratathi na mathandũkũ marĩa megũtanyĩtwo kũiya kura mwena ũcio kũhithũkio. We were just purely looking at somebody's qualifications. If somebody has participated in elections previously, like with the IEBC, we were taking that as a plus point because we thought that that person would be experienced enough to be able to handle this party primaries. Akĩarĩria mũingĩ thutha wa gũikia kura yake, Marobe nĩ ahoire aikia kura mathiĩ na mbere na gũthingata thayũ hĩndĩ ya ithurano na thutha wa ithurano icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai. Na riu tugitiriha mũmbunge wa Wundanyi na uria ni muhuraniri ugavana kaunti-ini ya Taita Taveta Thomas Mwandegu niokireire bodi ya ithurano ya kiama kia ODM ni gwathana gucokerwo gwa ithurano cia wamurani kaunti-ini yo. Mwandegu ni aritie riria ekinyirie wabici-ini nene cia ODM guku Nairobi ta uria Mwaura wa Ngunya aratariria. Rũgamano nĩ thiĩte na mbere kwĩyumĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM thutha wa maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa atongoria matiganĩte rungu rwa kĩama gĩkĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa kĩama kĩu kĩratwarithia mĩhang'o ya ithurano icio. Mũmbunge wa Wundanyi Thomas Mwandegu nĩ ahithũkĩirwo wabici nene cia ODM thutha wa kĩama kĩu gwathana gũcokerwo gwa ithurano cia wamũrani wodi-inĩ cia Mta na Chala. They have not called us. They have gone ahead, issued a press statement that the elections will be held on Wednesday. What elections are being held on Wednesday? Yet, in Matawad, the elections were held. Yes, there may have been a session where the ballot boxes were delivered late, but ask yourself, why were they delivered late? Yet they arrived in Taveta at about 10 in the morning. Mwandegu nĩ ahĩtĩte kwaga gũgekuruhania na ithurano icio iria itanyĩtwo gũgacokerwo gatatũ ga kiumia gĩkĩ akiuga nĩwe wahotanire na agĩrĩirwo kũneo certificate ya kĩama. I have beaten Murutu hands down. And the issue is, how will an MP beat a sitting governor? Because he did not perform. The people of Taita Taveta are not rejecting Murutu because he comes from Taveta. No, they are rejecting Murutu because he is a non-performer. Period. Mwandegu ahotire gavana wa rĩu John Murutu ithurano-inĩ cia wamũrani cia ODM iria ciatabanirio kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ngunya. Mwiroreri wa Kameme TV nĩ ngũkũgwatĩtie ndaĩ na yuma cũcũ ndĩ cũcũ mũraihu na ndangĩnduĩra ndare ndĩ cũcũ mũraihu na ndangĩnduĩra ndare na ũmũthĩ niĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria anja itũ yuma mũkwa ko nĩ ũgũtũtũmĩire nĩ thengio na ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na Kameme TV. Mwiroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro matũra-inĩ ririkana kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ wona ciehanda thaa igĩrĩ kana mathaa ma irio ikĩihũrwo thĩinĩ wa rwĩga rwa mũtambũrũko wa mohoro gũkũ gwa ceceni hũrani ya Kameme TV. Ndakwendithĩria wĩroreri mwega, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.